Umuthi ni twacera itura ria Thika na twateithania na wabici ya DCI Thika na twahota kunyita mawakiri andu maretwo ni mawakiri eri na twahota kumarehe wabici-inĩ ya police station ya Thika nigetha magikinyithio ikinya ria kuthuthurio na gutwarwo igoti-inĩ kuringana na mahitia maria mekite. Umuthi na kana undu uyu twanjirie umuthi tutirautigithiria ni undu tuguthie na mbere kuwika na kuri aria mari hau aria tutahota kunyitana nao mamenye ati tutitigithĩirie no tuguthie na mbere kuruta wira uyu na tutiranoga. Kuri andu aria menda mabataraga wira kurutwo na mawakiri he bata mwananchi wa kawaida amenye uria ungihota gutigithukania wakiri uria halali na uria utakinyite gikiro gia gukorwo wakiri. Waingira wabici ya wakiri no wende kumenya license iria enacio cia kuruta wira ucio utanathie na mbere kuruta kuga urutirwo wira ucio urenda kurutirwo no mwaka umenye urie ciuria iria ciagiriire nigetha uhote kumenya uria mwinake nima hatire nganja ni wakiri. Tondu riri tukoretwo tukihereherwo uhoro ni Akenya ona mawakiri wenzetu magatwira kwina andu meyumiritie especially guku tauni-ini tukoragwo kuria urona kwina biacara kwina wonjoria urathie na mbere na ihenya ukona he andu maroka makoya kanya kau ga gukorwo ni matuika o ni maretwo ni mawakiri na ni meho nginya ni ukuiguithia mundu mukore ni igoti-ini ni athie tondu naguo igoti nario riakorwo ri busy gutiri no akorwo matinamenya ucio ni wakiri bandia. No kuringana na operation ici twanjitie gwika nginya aria marekinyithia igoti-ini onao no tukumakinyira na nitukurumirira watho na makinyithio makinya maria magiriire magukanio na kuonio wira ucio mararuta ti mwega na matige wira ucio. Twanyita eri na ni maguthitangwo na mahitia wa mbere gwitua ta wakiri utari na license ya kuruta wira ucio na tondu wira hau ri ni mamukirite mbeca magitwa ni maguteithia mundu uria ukire mbere yao ri no magutangwo na thitango ya kuoya mbeca kana obtaining money by false pretense. Uria ngwenda kuga ni ati umuthi tuma na operation ya kunyita andu aria maretwo ni mawakiri magakorwo makihingica andu a Kenya aria mataramenya ukaingira ukaneana mbeca ciaku kwi mundu utathomeire wira ucio arenda kuoya mbeca ciaku nigetha akuhenie we ni wakiri. Aingĩ ao maraoperate na marĩtwa marĩkĩte hau nja o rĩtwa na akandĩka advocates no we wĩ ta mũkenya okorwo ndũramenya nĩ ũra deal nao. Nĩkĩo ũguo waigua chairman a emphasize mũkenya agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora ũkamenya mũndũ ũcio kana nĩ wakiri. Andũ acio makoretwo magĩkonia andũ a Kenya aingĩ mũno moete mbeca nyingĩ mũno hundreds and hundreds of thousands makĩmahenia atĩ nĩmekũmarutĩra wĩra na nĩ moĩ ona matingĩhota kũruta wĩra ũcio na matiagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio. Ũguo mamenye atĩ ona acio mehithire to he angĩ mehithire maigua nĩ tũroka no tũkũmagĩra nĩ tũramenya harĩa marĩ na no tũkũmanyita na othe tũgũtigĩrĩra nĩ matwarwo igoti-inĩ na kĩhoto kĩrũgame tondũ tũtingĩtĩkĩra space ya mawakiri acio nĩo megũthũkia rĩtwa rĩa wakiri andũ magĩciria mawakiri nĩ andũ oru no kumbe anengerire mbeca mũici anengerire con man kana con woman. Rĩu ũkoraga nginya andũ aya angĩ maratwara mabairo igoti-inĩ atigĩrĩra nĩ ateithĩrĩria mũndũ ũcio gũbaira na ciaingĩra igoti-inĩ hatirĩ mũndũ wa gũbuata bairo ĩyo ĩihũrĩte no yongererwo harĩa list-inĩ ya macira marĩa me igoti no ndĩrabuatwo. Ũguo no ũkore nĩ andũ macontributĩte andũ kuona nginya miscarriage of justice ũgakora ndũnona kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire ũgakora mũndũ akũrĩhire ndĩrenda ũnjoere order ya kũrũgamia kaũndũ ka naihenya gatinahota kuoeka. Koguo tũtikwĩtĩkĩra ona hanini thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu County especially kũrĩa tũgĩcooperategĩra mũno andũ ta acio gũkorwo magĩthrive tũkũhũrana nao nginya ndagĩka ya mũico mathire.